Agĩthiĩ akĩoya kĩbeti gĩakwa, mĩtungo ndahagĩrĩte riko, agĩitĩrĩra kĩbeti-inĩ kĩu, agĩthiĩ na mĩtungo ĩyo. Mwanake ũcio ũgwĩtwo Magua nĩ orire na kĩondo kĩa mũhothi, agĩcoka agĩita mũthuri ũngĩ na karing'aring'a. Mwĩroreri, wanaigua rũgano rwa mũndũ worire na ndarethwo na ndarendwo? Ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ikara na kũu wathire, ndĩrakũhe rũgano rwa mwanake wĩtagwo Magua, worire kwao mĩaka ĩtano mĩhĩtũku, na andũ ao nĩ magĩte na thayũ mũnene ma, na to andũ ao nginya andũ a itũra na andũ a kanitha, na marauga aikare na kũu athire nĩ tondũ atigire eka icanjama hĩndĩ yake ya kũra. Ũmũthĩ ndĩragũceria kauntĩ-inĩ ya Naikuru thĩinĩ wa itũra rĩa Ngacura na ndĩthaĩte na matharaita mothe ma wĩra ngĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũciĩ kwa Magua. Gũkũ ndĩranyitwo ũgeni nĩ mamawe wa Magua na reke tũigue ũrĩa egũtwĩra. Thutha wa kũrĩkia kũnyitwo ũgeni nĩ mama wa Magua, nĩarĩkĩtie kũnjikaria thĩ mĩcuha-inĩ ya mũgũnda wake na akahe ũhoro gĩtaũ wa ũhoro wa Magua na njĩra ĩrĩa orire nayo. No ũtwĩre ũhoro wa mwanake wanyu ũgwĩtwo Magua? Ĩĩ. Ah, karibu sana gũkũ mũciĩ witũ ona Joe. Thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtũrehera tabarĩra ĩno gũkũ gwitũ. Na mwanake ũgwĩtwo Magua nĩ mwanake wa mwarĩ wa maitũ. Na Kũrĩ mũthenya wa 19, tarĩki 19 mweri wa ĩnana mwaka wa 2017, Magua nĩguo atuĩkire wa kũra. Okĩrire rũcinĩ agĩteng'ũra gaturungi twarugĩte akĩnyua, ndendire gũtigĩria mũndũ agĩthiĩ. Ĩĩ ũguo nĩguo mwanake witũ akinyire. Ndĩrona ũnyitĩte mbica yake na guoko. Ĩ hihi Magua nĩwe ũcio? No ũnyonie nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa mbica ĩyo? Ĩĩ mwanake nĩwe ũyũ. Wakĩona ona mwanake nĩ arĩte wega. Arĩ na mwĩrĩ. Arĩ na mwĩrĩ. Makondobia. Nĩwakĩona mĩtĩ gũkũ ĩihũrĩte nĩ makorobia maingĩ Nĩguo biũ. nĩguo nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Rĩu kũra gwake mũkuoyaga na njĩra ĩrĩkũ? Mwanake ũcio tugaga nĩ Ngai akĩrĩ Jehova tondũ nĩ agiĩte andũ gũkũ. Ĩĩ ona nĩ ndetĩtwo mũcemanio nĩ nyina akanjĩra ĩĩ mwanake ndagakĩoka ng'ombe ciakwa gũkũ na ũndũ ũcio nĩ ũramwĩkĩrĩte kĩeha kĩingĩ mũno na kuma agĩthiĩ rĩ nĩ gũkĩgĩte thayũ thayũ tũrauga kwĩna thayũ mũingĩ biũ na tũkwenda gũikare o ũguo ũguo harĩa arĩ niĩ gũikara kũu. Koguo inyuĩ mũrauga kũu arĩ aikare o kũu? Ĩĩ ĩĩ tondũ rĩu nĩ atũreheire thayũ biũ na ona kanitha-inĩ kwĩna thayũ rĩu. Na rĩu tũtiũkagĩra nĩ tũcira twa rũcinĩ kĩ kĩ kĩ. Ũguo mwanake nĩ akĩendelee gũikara ona kũu tũtiramũbatara na Ngai amũrathimĩre na kũu no ndagoke. Nĩguo mwĩroreri wakwa mama wa Magua nĩ arauga atĩ nĩ akenu nĩ kuona Magua gũkorwo gwake atarĩ gũkũ nĩ kũmareheire thayũ na njĩra nene. Reke tũthiĩ kanitha-inĩ tũigue maũndũ marĩa Magua ekaga kũu na mũtungatĩri wake tũcemanie nake. Na rĩu mama wa Magua rĩ, ndũkĩnjuhie hanini mũcuha-inĩ ũyũ waku tũtanathiĩ he mũtungatĩri. Ĩĩ hatirĩ na thĩna. Ingiuma ng'o. Ĩĩ one. Tũtanathiĩ he mũtungatĩri njuhia. Ũigua wega. Mwĩroreri wakwa, nĩ tũracokire tũrathiĩ tũracarania na ũrĩa warĩ mũtungatĩri wa Magua, nake atwĩre ũhoro wa mwanake ũyũ wĩrĩga kũra wĩtagwo Magua. Wĩ mwega mũtungatĩri? Mwega mũno Joe. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ niĩ ndarĩ mũtungatĩri wa Magua. Ĩĩ. Na reke tuge tũrĩ andũ akenu ta kanitha. Ĩĩ. Nĩ gũkorwo maũndũ marĩa mwanake ũcio atuĩkĩte gũkũ Ĩĩ. Marĩ manene na marĩ maritũ. Koguo kũra gwake nĩ kũmũreheire thayũ? Ĩĩ, ta kanitha twĩna thayũ. Ĩĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio no wĩtĩkĩre gũtwĩra marĩa Magua ekaga rĩrĩa arĩ gũkũ? Ĩĩ, ndingĩrega kuga tondũ makĩrĩ ho. Mwanake ũcio gwĩtwo Magua nĩ orire na kĩondo kĩa mũhothi. Agĩcoka agĩita mũthuri ũngĩ na karing'aring'a. Agĩcoka akĩũra na rũa rwa ndarama. Akĩanũra. Rũa rwanĩkĩtwo? Ĩĩ, rwanĩkĩtwo rwa gũthondeka ndarama. Akĩanũra agĩthiĩ naruo. Wa kerĩ nĩ acoki, wa gatatũ nĩ acokire akĩhe kanyau ga gũkũ kanitha thumu. Gagĩkua. Rĩu ona kĩndũ gĩtũthĩnĩtie gũkũ nĩ mbĩa. Rĩu mwana ta ũcio tũtingĩmwenda itũra, tũngĩenda aikaikare na kũu athire, na nĩgetha kanitha ũgĩe thayũ, ona itũra rĩgĩe na thayũ. Nĩ mwaigua nĩ ũhoro wa kũmakania atĩ mwanake ũgwĩtwo Magua nĩ aigĩte itũra rĩrĩ na wagagu. Koguo nĩ makenete nĩ kũra kwa Magua na gũkorwo atarĩ itũra rĩrĩ kũringana na mũtungatĩri Jacinta. Rĩu nĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkaigue nyina wa Magua ũrĩa ekuga ũhoro wĩgiĩ Magua. Mũtumia ũronekana arĩ na kĩeha ma. Wĩ mwega nyina wa Magua? Ndĩ mwega mũno Njũũ. Nĩ kwega biũ. Ta twĩre ũhoro wa Magua na ũrĩa mwĩtainwo. Magua nĩwe mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ, na Magua nĩ erĩgĩte kũra, na akĩũra gũtiarĩ kĩũndũ kĩega, twahĩtanĩirio kaũndũ kanini mũno na Magua. Na Magua nĩ atigire eka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega mũno gũkũ, kĩũndũ kĩndũragia na maithori. Ekire atĩa ũndũ ũcio ũgũturaga na njĩra nene ũguo? Magua ti mwanake mwega ona hanini, twarakarania nake nĩ orire agĩthiĩ na atigire akua taritari ciakwa, taritari ndarutĩte na gũkũ maru ma neti, na onokorwo itiahanaine, ũndũ ũcio ndũngenagia ona hanini. Agĩcoka agĩthiĩ akĩoya kĩbeti gĩakwa, mĩtungo ndahagĩrĩte riko, agĩitĩrĩra kĩbeti-inĩ kĩu, agĩthiĩ na mĩtungo ĩyo. Na nĩ mwanake mũru biũ, atigire anyamaria biũ, avocado ndarindĩte na gũkũ ngurumo, njĩra ĩyo wagera ũkĩambata, atigire akua avocado icio. Rĩu ũndũ ũcio ũkandura, ũkandakaria. Wĩyũmĩrĩrie, wĩyũmĩrĩrie nyina wa Magua, wĩyũmĩrĩrie, wĩyũmĩrĩrie. Ti mwanake mwega ona hanini. Mũndũ ũngĩmuona ona amwĩre tũtiramwenda tondũ atigire onga ng'ombe ciakwa ciothe ithatũ. We mũthikĩrĩria na mwĩroreri, nĩ ũhoro wa kũmakania kuona atĩ Magua atigire anyarira nyina na andũ ao, na marauga aikare na kũu athire. Nyina wa Magua no wĩtĩkire kwĩra mũroreri ũrĩa Magua ahanaga nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩmuona, na mũndũ ũngĩmuona ũngĩenda eke atĩa? Ndarĩ mũkuhĩ, ndarĩ mũraihu, ndarĩ mũtungu na ndarĩ mũceke, arĩ kĩndũ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ, na mũndũ ũngĩmuona mwĩre tũtirĩ na wĩra wake, bata acokie taritari icio ciakwa tondũ ndacirutĩte kũndũ kũmwe kũraihu mũno, na kĩbeti kĩu akuire tondũ avocado nĩndĩrakĩmenya nĩ arĩire na mĩtungo. Okay, hatikĩrĩ na thĩna tiga gũkĩra nyina wa Magua eyũmĩrĩrie hamwe na andũ ao, na agĩcokie taritari na gĩbeti na mĩtungo na avocado cimũgune. Ngĩribotera TV yaku ya Geo Media thĩinĩ wa tabarĩra ya Ikara na kũu wathire, njĩtagwo Joe Thendekia, ngĩkwĩra ikara na kũu.